Luria teneri. Nemonga atumia o nyondo. Gamera osio nemogiro. Azulia teneri matingyo kia mutumia kia nyondo. Ino ya koro watu atumia makiogo nyondo ni azuli ndiani kwa social media. Na gahura na nayo. Vitumine giki. Agikoro breast cancer ni lao kosti. Ituge half a million. Harana ta million jigiri. Hei vitumi. Higi ituma. Agikoro muduri au kuoga. Uhonei. He fata mudodeke grupu sia WhatsApp kana mwitanage maharambe ati uragira ukuiguru wathi kuthondeka cancer ya nyondo na kihonia gikiri agikoro kihonia ni magegoni it's better lo rirafikara nayo muno tori bare iri maudu ni thaisi mathite digital tondu ni kuikora twekorire tutira okitire tiro ini ta wendo tuthite tukamenya tita wendo ni ta ni ta kihonia ni okay dirahurana na riri angikoro kihonia kimagego ini ma ndurumeri na tikoga na diraga na guo wega na dirahurana na kiamage athuri tondu ucio niguo ni muthiri wa miaka 97 ucio ni muthiri wa tema undu maingi hindi iyo yao ri kwari dawa iria ciahonagia nginya dawa cia miti dawa cia gukuyu rĩu thikũ ici gũtirĩ dawa icio tondu maundu mothe ni digital turakora irio cira handu irio cirathi cikahandirwo greenhouses nego irio sina matawa na kina maundu mauwe so agikoro riu ni taimire kuria kwa kuriaga riu ni ndirondie ta mundu ta moi ndari aria irio icio cia madawa aturagio ni nduma miaka ngwaci indo icio cia ground no riu ri thaa ici gutiri irio ciothe cirakurio na ihenya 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 riu gutikiri dawa cia cancer not unless ugera iguru uthi wathondekerwo India na no wage mbeca icio agikorwo kihonia gi Kenya na muthuri ndakioge ti hindi angithi uguo tondu wariri ni ta muthuri wakwa ni we wambiriire ciana igicabagia ihe igiri cikigimutigira angithi na mbere na ndikanarwariri niĩ ndikuona hena thina muno feelings icio ciori ni ta ni njiguaga wega na muthuri wakwa ni anjiraga ni njui kiria gwĩtũmaga wĩigue wega na nĩ ngamwĩra okay to kũigua wega ona nĩ njũĩ nĩ healthy kũringana ndikanyua ndawa na ndigagũkosti gũthiĩ thibitarĩ na tondũ niĩ hakwa niĩ ndĩrarora healthy yakwa rĩ niĩ ndionaga tehagie ndĩraigua ũguo akĩmenya ũguo nĩguo ndĩrĩga nĩguo kũrĩ na ndiretigĩra ndingĩkĩmũgweta ĩ no rĩu ona gũkinya nĩrĩmu akĩmenya nĩũĩ no rĩu ndiga atĩrĩrĩ agĩkorwo ĩyo nĩyo gũtũma agĩkorwo nĩ gatũkosti milioni ta igĩrĩ twagĩrĩirwo kũgũra kea angĩkorwo milioni igĩrĩ no nĩcio cigũtũkostirĩ itũtigũre handũ nake magego make makĩhonie mĩaka ĩyo arĩ nayo na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo tũra nĩ tũtathi na igũrũ mĩaka yake ya kũhũthĩra ndawa cia kĩenyenji-rĩ yarĩ ho rĩu gũtikĩrĩ kĩenyenji tũthondekagĩrwo nginya thimũ-inĩ ũkahũra gwathiaga gũthukũrũra igego rĩa rutwo wĩkaga atĩa kwoguo metĩkĩre ihinda rĩu nĩahĩtũkie nĩ mahinda metĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkĩraga andũ atĩ ndũkane mũthuri nyondo ndũgeke atĩa tondũ we ũkwaria ũcoke ũmũtige nĩ ta ningĩmenya nĩyo kĩhonia rĩ ona hihi nĩngĩkĩrĩha nginya mũndũ ĩni karĩu mũthuri wakwa ngĩ pastor ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩkĩrĩha njigue rĩu niĩ nĩ ndaiguire ndĩ na kagrowth nyondo-inĩ ũguo ĩ okay kangĩtuĩka kapapaco nĩ mũndũ ndĩmũrĩhe rĩ niĩ nĩngũmũrĩha na nĩ ndikana kostwo mbeca nyingĩ tondũ thikũ ici no kũritũ tondũ ũthiaga kũhoya kũrĩa wakorwo nao mararĩ rĩu we matirarĩ na cancer marĩ na dialysis nĩguo angĩkorwo nĩ hegũkinya hau rĩ niĩ nĩngũrĩha mũndũ